tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gũnĩtha mwagatigaria ndagĩka 23 mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ ĩraria maũndũ ma ungumania kĩgomano kĩnene kĩgiĩ devolution hĩndĩ kĩambĩrĩirie kũrĩ mwena wa Homa Bay. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kũmũrĩka na gũcokia meciria na thutha tũkona maũndũ marĩa tũhotete gũkinyanĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na mũtaratara ũyũ wa ũtambũrũkia wa mahinya nĩguo wĩtagwo devolution. No kĩũndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkuo na gũtuĩka devolution ĩkoretwo na ũguni hapa na pale, kĩũndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩnene nĩ ungumania, na ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa devolved corruption. Ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno, mbeca kũrĩo tautau, mbeca kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, thabarĩ itaratigithia, ũkaigua abitha akaunti anga nĩ mathiĩ anga benchmarking nĩ mathiĩ mũcemanio kũ, mbeca igacoka gũtuĩka anga nĩ ciahũthĩka maũndũ maingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩthũkanĩte mũno na twanaigua magavana magĩũka gũthuthurio, ũkaigua atĩ akaunti cia ciana ciao ironeka ciĩna mirioni magana. Maũndũ makoretwo me makĩha, maũndũ makoretwo me ma magigi. Ungumania nĩ kuongerereka wongererekete na ikĩro ici nĩ ironeka igĩthiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa counties itiganĩte, mbeca kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩraria ũhoro wa wagagu ũrĩa wĩho wĩgiĩ mĩbango ya kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. Ngathĩti ĩroiga alama za IEBC risk bungling mini polls. Ngathĩti ĩroiga kwĩna wagagu wĩgiĩ mĩbango ya IEBC ĩgiĩ gĩthurano kĩnini, kwĩna ithurano nini ibatiĩ gũkorwo igĩkwo na date nĩ heanĩtwo ya hĩndĩ ĩrĩa ithurano ici nini igakorwo igĩkwo, no rĩu haha nĩ hagĩte na ngucanio. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroiga atĩ ithurano nini cia bunge na icigo imwe cia ũwadi atĩ igĩkwo Novemba 27, no rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ngucanio nĩ ũndũ wa mahinda marĩa maheanĩtwo ma kĩwatho. Watho ugĩte ithurano cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo thikũ 90 itethirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa itĩ ciacokire gũtangathwo irĩ ũtheri. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩgĩte na ngucanio, no kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga maya ti mahinda marĩa tũngiuga atĩ makoretwo me ma kawaida, nĩ mahinda makoretwo me maritũ tondũ nĩ tũkoretwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. No mawakiri maroiga guoka nĩ mendekithia ma watho, maya ti maũndũ optional. Ndũngiuga atĩ hĩ haha nĩ ngũrũmĩrĩra watho ũyũ, haha ndikũrũmĩrĩra. Ataaramu angĩ nao nĩ maroiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka, nĩ kaũndũ ĩreka nĩgetha ĩgerie kuona ndiandi kũrĩa ikagio mũtĩ, magerie kuona ũrĩa andũ megwĩka nĩgetha mũthenya ũngĩ mangĩgoka kuna watho mũnene nene magagĩkorwo nĩ kaũndũ mambĩrĩirie na nĩ monete ũrĩa mũingĩ ũngĩka hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo nĩ moina kawatho kanini. Koguo kwĩna ngucanio ciĩgiĩ ithurano icio. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩroiga the changing face of Raila. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa Raila, no Raila rĩu nĩ aroneka nĩ acenjirie. Raila ũririkane atũire oĩkaine ta mũteteri wa mũingĩ, ti rĩmwe ti merĩ Raila anarũgama gũtetera mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ mũndũ watũraga okagĩrĩra maũndũ megiĩ mwathanĩre mũru na maũndũ ma ũhinyanĩrĩria wa mũingĩ, mũndũ watũire mũhari-inĩ wa mbere kuorota ũtingiaru wa gĩthirikari. Raila nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ akorete one na thĩna na thirikari cia kabere, anakorwo agĩtetimũrana na kũng'ethanĩra na president wari na hinya mũingĩ mũno Daniel Arap Moi. No na kwĩna ũgwati ũcio Raila nĩ arũgamaga koiga kwĩ maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkwo, maũndũ ma ũnyamarania, maũndũ ma ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Raila nĩ atũire oĩkaine na kĩũndũ ta kĩu, no rĩu ningĩ Raila nĩ akirire, nĩ kĩonire, nĩ akirire ũyũ ti Raila wa tene. Maũndũ nĩ meru, maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ya People Daily. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ chairman wa kamĩtĩ ya kũrana ciĩko cia ngukumio, kamĩtĩ ya IEC etagwo David Oginde, nĩ oigĩte atĩ governors kĩenda nĩ marathuthurio nĩ ũndũ wa gwĩtokoyania na maũndũ megiĩ ngukumio. Oginde nĩ oigĩte atĩ ungumania nĩ mũingĩ thĩinĩ wa counties, no ngathĩti ĩno ĩroiga ona ungumania ũyũ wĩ mũingĩ thĩinĩ wa counties. Harĩa igũrũ nĩho ndeto ithũkĩire, o ta ũrĩa kwĩragwo atĩ thamaki hĩndĩ ĩrĩa yambia kũbutha ũbuthu wambagĩrĩria na kĩongo. Wanĩrĩria ũyũ wa Oginde nĩ ũndũ ũratuonia atĩ counties iria ciragwo atĩ cia kũrehe ũthii wa na mbere kũrĩa macinani rĩu nĩ ciatuĩkire tarĩ ngurunga cia mĩitũ na igĩcoka gũtuĩka tarĩ ngurunga cia ũici, tondũ maũndũ o mũthenya nĩ maraigwĩka. Maungumania mũnene ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa ikĩro-inĩ cia counties, na maita maingĩ arĩa makoretwo makiorotwo na maũndũ maya ma ngukumio nĩ arĩa matongoretie harĩa igũrũ na mũno ona ma-governors. Na ona Oginde akiugaga atĩ governors kĩenda nĩo marathuthurio nĩ maũndũ maya ma ngukumio. List ĩno no ĩkorwo ĩrĩ na makĩria ũngĩtara arĩa othe manathuthurio kana kũrĩa kwanagwetithĩrio na maũndũ ma ngukumio. Governors nĩ kĩhĩrio na ndigwĩciria nĩ governors aingĩ mangĩrũgama makorwo makĩrwo atĩ nĩ atheru. Maũndũ maya megiĩ ngukumio nĩ maũndũ mahutĩtie makĩria ma governors aya kenda aya marerwo atĩ nĩ marathuthurio. Counties nĩ hĩndĩ igomanĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa kwĩna kĩgomano gĩa 12 kĩa devolution. No mathĩna no marĩa matũire marĩrĩirio, mathĩna ma ũhũthĩri mũru wa mbeca
mbeca maundu ma uici wa mbeca na mbeca kuri utautau maundu ma projects ciambiriirio ikimeria mbeca nyingi igicoka igikwama no wathie wakora maundu ma mathabu gacoka gutarati counties no irekiria mbeca project ironeka itinathie na mbere na maundu ta macio mothe maria makoretwo makiariririo ona muthenya wa mothe kwina kigomano giki kirambiriria maundu maya mari okuo muthenya wa mothe uthuthuria ni wonanite ati county nyingi iraroria mbeca maundu-ini ta urihi wa mishara maundu ma njoherera gutari na mbeca iratigara cia maendeleo allowances cia aruti a wira na maundu megi mishara maya nimo maundu maria marameria mbeca no wathi warora maundu maria metagwo ma maendeleo maundu maya ni makundereirio mbeca gutiri undu urathie na mbere wigie maendeleo ma muingi allowances ici nyingi ni cia mathabari matathiraga either ici ni thabari cia guku bururi-ini kana ona nja thabari ikoretwo igithio nja wa bururi wa Kenya no ta general ati thabari ici ni kuo mbeca ikoragwo ikiyirwo guku ni kuo mbeca iriagirwo na nikio maita maingi wiguaga ati thabari ni ciabangwo na thabari icio ukaigwa ni ciabangwo kuraya ukaigwa seminars ni ciabangwo maundu maya mothe mekagwo nigetha mbeca ihimbitwo nigetha mbeca iria utauta muhiano Tana River County mwaka muthiru mahuthirire ciringi milioni 6.3 ici ni mbeca cianeanitwo kuri ta njoherera cianeanitwo ta allowances kuri aruti a wira aria gwatuikaga ati ni mathiite mucemanio wa githomo na mucemanio wa kiwonjoria kuri America no Dr. General igati gutiri ratathio na rimwe riho ati thabari ino yathiitwo ni andu ariku athia thabari ino gutiri ratathio na ni ariku mathiite thabari ino kana ona ndeto cia gutariria umithio wa thabari teno yahuthirite makiria ma ciringi milioni 6 umithio wayo kuri county gutire kindu kironania maundu maya mothe hindi ino andu aya Tana River mathiite mucemanio uyu weragwo ni wa kiwonjoria kuri America ndeto ni ciugite ati uyu wari mucemanio tigwitwo metitwo ni America uyu wari mucemanio roko uyu wari mucemanio wao tu no magaikara thi makoiga handu ha gucemania mucemanio uyu handu loko matigucemania guku bururi-ini makoiga meguthie gucemaniria kuri America ni undu uria mbeca nyingi na county iria ingi uririkane ithiaga maita maingi mucemanio kuri gicua-ini no aya kuri gicua-ini maikarite thi nao makona tondu andu moka gicua-ini guka micemanio guku ithuĩ tutigwikira micemanio mucie makona no mathire gucemaniria kuri America na giki ni kiundu magikite nigetha mbeca icoke gutuika ni kuhimbitwo Tana River County uririkane ni imwe ya county iria cikoragwo na mathina muno no atongoria ao ni wacio moigite meguthie gucemaniria kuri America Marsabit ciringi milioni 3.3 ici nacio kuratuika ni ciahuthikire mwaka muthiru na thabari ya abithaa atatu aria gwatuika ni mathie kuri Ngeretha na mathiite Ngeretha gukorwo makiambukira ambulances 3 na ambulance ici matoka gutuika ati mathie kwamukira kuri Ngeretha kuratuika itiari njeru ciari ambulances nguru na ici ni kuheano ciaheanagwo koguo na ti kugura mathie ya kugura ciathie ya kuheano iri nguru ciari ngari muthemba wa Mercedes Benz nicio ciatuikite ati ciathie gukorwo ikiamukirwo ni abithaa acio atatu gutuikaga abithaa ya atatu mathie kuri Ngeretha guciamukira tikiti cia ndege na allowances nicio ciamiririe makiria ma ciringi milioni 3.3 no gutiuikaine uria gwathire kuri Ngeretha kuri gwathirwo kwamukirwo ambulances tondu gwathurimo ambulance no imwe tu yonekanire gutire ndeto ciho cia kana ambulance icio ingi igire ndi cianeanitwo na ngiko ni cianeanirwo gutire mundu wi kuri ambulance icio igire ikiri thogora wa guthie kugira ngari nguru huthikite ti ngari njeru ugakioneka ni thogora munene gukira ngari teno gukorwo no ikigoro guko bururi-ini icio igire itire ciamenyekana kuria ciathire gutiuikaine kana ni cianeanirwo angiko ni cianeanirwo itire ciagikinya guko bururi-ini Nandi County guku na kwa abithaa atatu a county ni marihirwo ciringi milioni 1.7 nigetha mathie mucemanio kuri America o ni mucemanio witagwo CBC kana Congressional Black Caucus ni mucemanio wa members a Congress uria thiagwo ni members aria metagwo African Americans kana members a Congress kuri America aria magitwo ni andu airu aya abithaa Nandi County gukariga mathiaga mucemanio wa members a Congress ni tabunge ya America mathia mucemanio wa MPs a America gukorwo makigira ki niki giki magiraga niki mongagirira Nandi County agunikaga atia hindi iria maracoka gutuika ati ni meguthie mucemanio wa abithaa a Congress ya America aria magitwo ni Black Americans no ni magithire nginya kuri America guterereka na magithie bururu ati mathie kurora MPs aria airu abunge ya America ciringi milioni 1.7 hagwacoka gutuika ni cianyuire mai ino ni micemanio iria yakajitwo ikirwo micemanio itari na bata ndigathiagwo ni kwarutitwo mwerekera toyo ni munene wa utungata wa muingi no na mwerekera tocio rutitwo aya ni mahuthirire ciringi 1.7 million guthie ati kigomano giki kia MPs aria magirwo ni akihumo kia tuge blacks kuria bururi-ini wa USA uku Nandi County
Afitho nake nä acokire kå rä ho ciringi mirioni 1.3 onake athia kå rä Amerika na athia må cemanio atä wä giä maå ndå ma atumia å yå kå ratuä ka ndwarä må cemanio wa bata nä må cemanio wonekaga nä regeca tu no maå ndå ma kwaria oro guo no abitho å yå ona athiä te gå kå må cemanio tarä wa bata må nene acokire gå ikara New York arä hagwo mbeca nä county na kå ratuä ka acokire gå ikara thikå 14 Kilifi county aya nao kå ratuä ka nä mahå thä rire ciringi mirioni 70 na å gå ri wa furniture kwarorwo indo iria ciagå rä two cia ciringi mirioni 70 nä kå rariga indo ici ciagå rä two nä irä kå hä ndä ä no nä kwacokete gå tuä ka atä nä kwagå rwo TV ya inji 55 TV ä no yathuthurio gå kä rwo yagå rä two ciringi 151 na mabeca igå rå no yoka kå gwatio yagå rirwo angä thå ku yaka kå gwatio nä yarä thå ku ona hihi ndä arä njerå no gå korwo he må ndå woire gä korogoco gä gwake agä twara kaunti agä coka agä kä ra mbeca må ndå tondå TV yeragwo nä njerå yagwatio nä yacokire kuonekana ona ngandä rä yaruta wä ra no nä gwacokire kå rio ciå ria Ukiurio cia furniture icio ciagũrĩtwo cia ciringi mirioni 70 imwe kũratuĩka itionekanire ona kwarorwo kĩrĩa kĩagũrĩtwo gĩa ciringi mirioni 70 gũkagĩa na ciũria na gũkagĩa na nganja nyingĩ mũno kũrĩa Wajir County nĩ kwahũthĩrirwo ciringi mirioni 9.3 ici ciathondeketwo atĩ kana mbeca ciahũthĩkĩte atĩ gwĩka generator repair nĩ generator ĩragwo atĩ nĩ record repair na ĩgĩkwo repair ĩkĩhũthĩra 9.3 million generator ĩno yekagwo repair na ciringi mirioni 9.3 ona njerũ ndikinyetie nuthu ya mbeca icio na gaba mangi akioire mbeca handu ha kuhuthira ciringi mirioni 9.3 gwika repair ya generator ngoro makigure generator njerũ gũkũ Wajir no gũkorwo atĩ billions nĩ ikoretwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa project iria ironeka atĩ nĩ ciarũgamire tene na gũkariga billion iria itĩrĩirwo project na itirathiĩ na mbere mbeca ici ikoretwo ikĩrorio Siaya na kuo nĩ kwagũrirwo macini ya x-ray ĩgĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wĩtagwo Got Agulu Sub County Hospital no macini ĩno kũratuĩka ndĩrĩ yahũthĩka nĩkĩ tondũ gũtirĩ mũtaaramu wa kũmĩhũthĩra arĩa makoragwo me thibitarĩ ĩno maroiga matirĩ na ũmenyo wa kũmĩhũthĩra ĩno nĩ macini yagũrirwo ĩgĩkĩrwo no ndĩrĩ yahũthĩka tondũ gũtirĩ mũtaaramu ũngĩkorwo akĩhota kũmĩhũthĩra Kilifi nao nĩ magũrĩte incinerator nĩ magũrĩte icinĩro na kũratuĩka icinĩro rĩrĩ rĩahũthĩrĩte ciringi mirioni 33.4 no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ icinĩro rĩrĩ rĩa ciringi makĩria ma mirioni 33 rĩtirĩ rĩahũthĩka nĩ rĩerũ o rĩa rĩagũrirwo ũkarigwo rĩagũragwo rĩakĩo gũkũ Kilifi nĩ kwagũrĩtwo macini ya x-ray yagũrĩtwo ya ciringi mirioni 14.4 macini yagũrĩtwo mwaka mũthiru gwathio gwĩka ũthuthuria macini ĩno ĩtũire thito ona ndĩrĩ yatumũrwo ndĩrĩ yahũthĩka hakuhĩ ciringi mirioni 15 nĩ kuga ikomete oro uguo neta moire ciringi ici makiria ma mirioni 14 magicoka gutuika ati ni macikia thito kuria mwena wa Kitui nao nĩ mahũthĩrire ciringi mirioni 14 na nuthu gũthondeka kĩganda kĩa oxygen gĩkĩ nĩ kĩganda gĩathondekirwo gatene mwaka wa 2016 no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kĩganda gĩkĩ gĩikarĩte oro ũguo kũrĩa mwena wa Nyeri na itanoka Nyeri kũrĩa Nyeri County thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Narumoro level 4 hospital he theater igĩrĩ ciakirwo cia surgery theater ici kũratuĩka nĩ ciakĩrirwo air conditioning ya ciringi mirioni 9.7 no na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca icio hiũthĩkĩte kũratuĩka taisi itire ciahũthĩka cikarĩte oro ũguo no gũgĩkorwo andũ kũrĩa Nyeri matikoretwo makĩrwara icio nĩ thieta ciahũthĩrire mbeca itikoretwo ikĩhũthĩka cikarĩte oro ũguo kũrĩa mwena wa Naikuru ngathĩtio nĩ ratarĩria ndeto no ta icio ndakorwo ndatarĩria project iria cikũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ihũthĩrĩte ciringi makĩria ma mirioni 30 cikarĩte oro ũguo itekũhũthĩka ĩmwe nĩ project yatuĩka atĩ ndĩngĩhũthĩka tondũ ndĩrĩ yekĩrwo generator kũndũ ta Baringo waki wa Kabana Net Stadium nĩ kĩndũ kĩhayanĩirwo ciringi birioni 1.6 no project ĩyo nĩ yacokire gũtiganĩrio biũ ndĩrĩ yekondũ harĩa yarũgamĩire nĩho yarũgamĩire kũratuĩka rũgamĩte makĩria ma mĩaka 10 na ona mbeca iria ciekĩrĩtwo haha nĩ ta mbeca irorĩra thĩ tondũ project ĩno no gũthũka ĩrathũka mwaka ũngĩtiganĩrio nĩ mwaka wambagia kũmomoka maũndũ maya maingĩ nĩ maratarĩrio thĩinĩ wa county wathoma gathĩtio nĩ ũkuona o county maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo mbeca kũrĩa ciũrĩire na mamwe nĩ maũndũ ma kũgegania na kũmakania no ihinda-inĩ rĩu kĩgomano kĩnene kĩa devolution nĩ kĩambĩrĩirie Kinyi kũrĩa mwena wa Homa Bay na county ciothe 47 nĩ igũgĩkorwo irĩ na monanio thĩinĩ wa kĩharo kĩa Homa Bay High School na county nĩ igũgĩkorwo ĩkĩgeria kuonania thĩinĩ wa kahinda ka mwaka ũmwe project iria mahotete gũkinyanĩria kĩgomano gĩkĩ gĩkũhingũrwo Kinyi mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma kĩroko nĩ President William Ruto gũkinyeria mũthenya wa ira ngathĩti ĩno rega delegates makĩria ma 11,000 nĩo mareyandĩkithĩtie nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo nĩ CEO
CEO wa Kajia Governors. Biashara nayo nĩ njega mũno gũkũ mwena wa Homa Bay tondũ kũratuĩka mĩkawa yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũra, ageni amwe na nĩ kwaga maraga gwa gũkoma, nĩ kũratuĩka ageni amwe nĩ maraetha ũraro kũndũ ta Rongo, angĩ magathiĩ Kisii, ona angĩ nĩ marathiĩ kũndũ ta Kendu Bay. Kũratuĩka mĩkawa, maũndũ mothe ma biashara nĩ maũndũ maroneka me mega mũno, andũ gũkũ nĩ marakena makoiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmareheire wongerereku wa gĩbiashara. Gĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti-inĩ ya The Standard. Kenya yahota gũkorwo ĩgĩtunyũkithio ihoto cia kũrehe mbĩtĩka cia chance cia quarter finals nĩ ũndũ wa ithagathago cia macambĩki. Macambĩki ya mũbira nĩ makoretwo magĩtuthũra maũndũ megiĩ kana mangĩoneka karĩ mangahĩha, no mũno kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma Kenya ĩtuthũkithio ihoto cia kũrehe quarter finals nĩ maũndũ megiĩ ticketing. Nĩ gũkoretwo na gĩskando kana kĩũndũ kĩana gĩcanjama gĩa ticketing. Oho FKF na kamĩtĩ ĩtagwo LOC kana kamĩtĩ ya ũbangi wa mbĩtĩka ici gũkũ rĩu nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩ ũhoro wa maũndũ maya megiĩ wendia wa tigiti. Macambĩki nĩ makoretwo makirehe thĩna na nĩmwona magakoneka magĩkĩria bũrũri hinya na magacoka kũhithũka kĩharo-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtũrehera thĩna tondũ mawatho ma CAF nĩ matarĩirie maũndũ maya mothe. CAF maũndũ ta maya ndĩendete. Tayari maũndũ maya nĩ matũmĩte Kenya ĩkorwo ĩkĩgathĩkwo fines. No tũcokie ũhoro wa tigiti tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrehete thĩna mũnene mũno. Thirikari ya Kenya nĩ ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa kũgũra tigiti, na kũratuĩka thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩkĩgũra tigiti nĩgetha macambĩki a mũbira, macambĩki a biũ nĩgetha menda kũgũra tigiti matigacione. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩũteti gũtuĩkaga atĩ tigiti ciagũrĩtwo nĩ abithaa gĩ thirikari kana ikoretwo ikĩgũrwo nĩ thirikari nĩgetha arĩa megũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kũgĩrĩria timu ya mũbira ya Harambee Stars makorwo marĩ andũ arĩa maroneka nĩ metĩkĩrĩkĩte gĩũteti kana makorwo marĩ anyiti mbaru a maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma gĩ thirikari. Nĩ gweciragĩrio ati macambĩki a kwĩgũrĩra tigiti marĩa magĩtwo nĩ macambĩki ma mũbira wa magũrũ nĩ megũthiĩ kũina rwĩmbo rwa one time kĩharo-inĩ gĩkĩ, na nĩkĩo tigiti ciothe ciagire kwenderio macambĩki a biũ gwĩcoka gũtuĩka atĩ ciahurio nĩ ateti a gĩthirikari, ona kana hihi thirikari ĩkĩgũra tigiti ici nĩgetha ikorwo nĩ ikũnengerwo andũ arĩa megwĩtĩkĩrĩka. Ateti kũratuĩka nĩo merirwo kana nĩo monekire makĩona kanya gaka na makĩheo kanya ga kũgũra tigiti ici ciothe nĩgetha maciagithie macambĩki a mũbira. Nĩkĩo gũkoretwo kwĩna mathĩna tondũ ona macambĩki a biũ a mabira makoretwo meja wa gate, arĩa makoretwo makĩingĩra iharo-inĩ ici ti arĩa mangĩtwo macambĩki a biũ. Aya nĩ andũ a kũgũrĩrwo tigiti nĩ ateti kana kũgũrĩrwo tigiti nĩ thirikari. Nĩ kũrĩ ateti monekanire makĩheana tigiti ici mũingĩ-inĩ na monekaga makĩheana tigiti ici kũrĩ arũmĩrĩri yao. Of course arũmĩrĩri yao makĩheo tigiti ici nĩ meragwo maũndũ marĩa matangĩkĩenda kuoneka kĩharo-inĩ. Rwĩmbo ta rũrũ rwa one time nĩ gweciragĩrio rwata gũkorwo kĩino na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩahũraga thirikari. Ona ateti aya amwe arĩa magũrire tigiti nĩ macokire gũka nenda-inĩ kwĩgathĩrĩria na kwĩyanĩka na kwĩgana ũrĩa magũrĩte tigiti na ũrĩa moigaga nĩ megwĩkorwo makĩhe macambĩki na arũmĩrĩri ao matigiti maya. Tigiti ici ciagũrwo nĩ ciacokire kũheo abithaa gĩthirikari mũno, kũratuĩka abithaa amwe ya ũgitĩri nĩ maheagwo matigiti maya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ yonire circular yumĩte kwa ministry ya intano kũrĩ anene a njera, na anene a njera meragwo maneane abithaa njera, meragwo maneane marĩtwa ma abithaa njera arĩa mekwendwo gũthiĩ mũbira-inĩ wa CHAN nĩgetha makoigĩrĩre timu ya Harambee Stars. Kwĩna ũhoteku mũnene amwe arĩa makoretwo me kĩharo-inĩ ona ti macambĩki nĩ abithaa a honge cia ũgitĩri, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkwo atĩ nĩgetha macambĩki ma biũ ma mũbira matigagĩthiĩ kũina rwĩmbo rũrĩa rũtarendwo. Kwĩna ũira mũingĩ mũno nginya ũira wa video. Ũyũ nĩ ũira wa ateti makĩgana ũrĩa atĩ nĩo magũrĩte na makĩhũrĩria tigiti ciothe cia mũbira nĩ iria maracoka gũtuĩka nĩ mekũhe arũmĩrĩri yao. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtũrehera thĩna. No kamĩtĩ ya LOC, kamĩtĩ ĩno ndoiga nĩ ya kũbanga maũndũ maya, ĩtagwo Local Organizing Committee ĩrĩa tongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Nicholas Musonye, ĩroiga ũguo tiguo gũkoretwo kũhana na atĩ nĩ kwarĩ na complimentary tickets iria ikoretwo ikĩheo abithaa amwe a gĩthirikari. No Musonye mena president wa FKF wĩtagwo Hussein Mohamed nĩ mararĩire magego na maratanuka nĩmĩ tondũ nĩ maroririo sawa tigiti nĩ mũroiga tiguo kwĩna complimentary nyinyi cia gĩthirikari marorio. Ateti aya maronekaga makĩgana nenda-inĩ mena matigiti, tigiti icio iria imĩte kũ mararĩa rũrĩmĩ. Gĩcanjama gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma gũtuĩke atĩ Kenya no tunywe ihoto cia kũrehe mbĩtĩka cia quarter final, na tayari wendia wa tigiti cia mũbira wa gatagatĩ ga Kenya na Zambia mũbira ũgathakwo mũthenya wa Sunday, wendia wa tigiti icio nĩ ũrĩkĩtie kũrũgamio. Kenya ya tunywe ihoto cia kũrehe mũbira ĩno nĩ ũndũ wa waganu ũyũ wĩgiĩ wendia wa tigiti nĩ kuga Harambee Stars mahota gũkorwo magĩthakĩra mĩbira ĩrĩa ĩtigarĩte either bũrũri-inĩ wa Tanzania kana bũrũri wa Uganda. Ngerekia arĩa marĩa megathĩtio na ya The Standard. Ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩa DAP Kenya DAP Kenya rĩu nĩ ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, ona gũtuĩka mũthenya wa ira kĩama gĩkĩ nĩ kĩrageretie gwĩtana mũcemanio wa kũhorohia mbaara ĩno ĩkoretwo ĩgĩakana, no nĩ kũracokire gũthũka mũno na kũrathoka ona makĩria tondũ deputy party leader wĩtagwo George Natembeya nĩ aracokire kumũrũrũka press conference-inĩ yao na Eugene Wamalwa aroimire mĩario ĩtathirĩte.
natembea na Wamarwa eriwa ya andå mena ngucanĩrio nditũ mũno ciĩgiĩ ũtongoria na uge wa kĩama gĩkĩ kĩa DAP-K no Wamarwa we nĩaracokire kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrahuhĩrĩria mbara thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DAP-K nĩ President William Ruto na aroiga William Ruto areka ũguo nĩgetha aharaganie kĩama gĩkĩ arenda atĩ kĩama gĩkĩ gĩtikakorwo kĩna mayũ gĩtigakorwo kĩna uge na maũndũ maya nĩ maũndũ maragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ngĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kũringana na watho na gatiba thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi. Gatheti ya Daily Nation. Leo itua rĩa kamĩtĩ ya IEBC rĩa gwĩkire ithurano nini Novemba 27 gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũthũrĩte ngahĩha na ngucanio cia kĩwatho. Ataaramu amwe a maũndũ megiĩ watho nĩ maroiga atĩ ndĩti ĩno nĩ ĩkĩrũkĩte mahinda marĩa gatiba ĩheanĩte na marĩa gatiba ĩtarĩirie tondũ watho ugĩte ithurano nini itige kana ithurano itigakĩrie thikũ 90 kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩatangathwo kĩerwo atĩ kĩrĩ ũtheri. Ona kwĩna guoya atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩthiĩ gũkĩrĩrwo magoti-inĩ na hihi ona ithurano ici ciahota gũkorwo itigwĩkĩka tondũ hihi ciahota gũkorwo ikĩrũgamio nĩ igoti kũngĩgĩkorwo he mũndũ kũhanyũka magoti-inĩ. Ithurano ici nĩ cia bata mũno tondũ ĩno nĩ rihaso ya nditimano nene ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩka mwaka wa 2027. Atongoria mũng'ethanĩro mena bata mũno na ithurano ici ĩta njĩra ya kwĩgwatĩra ũhotani wa mbere o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto ena bata na ithurano ici nĩgetha onanie uge wake icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na especially ta gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩenda kuonania uge wake ũkĩrĩ oho. Mũng'ethanĩro ũngĩhotana na njĩra nene rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ igũtha rĩega kũrĩ matanya ma tamu ya kerĩ ma President Ruto marĩa magagĩkorwo makĩonekana wega mwaka wa 2027. No nake President angĩhotana na njĩra nene nĩ kuga arĩa mangĩkorwo magũthĩtwo igũtha rĩhana tarĩ igũtha rĩa kĩũrago nĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ rĩu maũndũ marĩa makoretwo makĩaria atĩ President nĩ atete uge wake bũrũri-inĩ maũndũ macio no makorwo nĩ magĩthio kĩene na ngathĩti ĩno rĩiga nĩkĩo kwĩna siasa magana ciĩgiĩ ithurano ici nini. Watho ndatarĩria nĩ ugĩte atĩ ithurano nini ciĩkwo thikũ 90 kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩatangathwo kĩrĩ ũtheri no ningĩ tũtikoretwo na mahinda ma kawaida tondũ tũtikoretwo na kamĩtĩ ya IEBC o kuma mweri wa Januari mwaka wa 2023. Ũmwe wa arĩa marokĩrĩra ndĩti ĩno ĩheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ Edwin Sifuna na aroiga IEBC tayari nĩ nambĩrĩria ikinya rĩũru rĩa kuna watho. No nake wakiri wĩtagwo Kibe Mũngai aroiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũcoro. Kibe Mũngai aroiga IEBC yambagĩrĩria na kuna kawatho kanini nĩgetha kuonekio ũrĩa mũingĩ ũgwĩka na koiga ĩno nĩ ndiandi kwĩraikio mũtĩ na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kana marenda kuona hihi a Kenya kana no magĩkorwo me maitho kana a Kenya no mambũrũrũke kuga matikwenda maũndũ ma kuna watho. Mũtura Kinozo Junior nake noguo aroiga watho unagwo hanini mũthenya wa ũmũthĩ ũkoinwo hanini mũthenya wa rũciũ na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwenda kuona ũrĩa mũingĩ ũngĩka. Kũmwe gũtanyĩtwo gũkorwo na thandĩ nene mũno nĩ kũrĩa mwena wa mbere North. Gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgatuonia harĩa Mount Kenya ĩrũgamĩire nĩ gĩgatuonia no wĩna uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩyo yaheire President William Ruto kura iria nyingĩ mũno mwaka-inĩ wa 2022 no rĩu nĩ gũtuĩkaga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩahutatĩire na gĩkĩeheranĩrwo piũ na President William Ruto. Hutatarĩro ĩno nĩ yonekanire wega thĩinĩ kana nĩ kuonekania nĩ kũyonania wega thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa mbere na nĩkĩo kũrerwo atĩ gũkũ mbere North nĩ gũgagĩkorwo gũgĩthuthuranwo na njĩra ĩterĩga kuonekana hihi haha nĩho nganja ciĩgiĩ harĩa Mount Kenya ĩrũgamĩire no gwĩkorwo nganja ici igagĩkorwo igĩthirĩra hau. Maũndũ maya na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ gũthoma ngathĩti-inĩ mathaa maitũ maratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩkinyia hau nĩguo kũrĩ ata kũreherwo kĩndũ no tikĩo ũreherwo kĩndũ kĩhana kĩrĩa original nĩ ngoma kumbe nĩkĩnathimwo acenjanĩrio ĩni nĩguo omwaka wĩrore mũno ĩni ũkaga thamaki ũkahe ũkĩũra we kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ wa Ngai na mĩtũrĩre-inĩ itũ na Saitani ndaragĩkoma no arariũnga no nĩ ekũhotoma no tũmũhote na tũkũmũhota na mahoya no ona mũtũrĩre-inĩ nĩ wega ũgakĩra curia maitho ndũgekore wĩ mathĩna-inĩ wĩna tũbeca ũtũire ũthũkũmĩte ũraigaga nĩ ũkũgũra kĩea ona kĩea nĩ ũrethete na mbeca ici mũtũire mwethete mũgũre kĩea ũgacemania na mũndũ akora no ngwenderia mũtoko ũyũ niĩ mũtoko ũyũ no ngone kumbe nĩ gĩkorogoco ũrathiĩ gũcenjia ngia gĩkahũra honi watũra kwa makanika ĩni arakũnũra injini akora ngia ĩna nginya kaurũ mũndũ ũcio wendeirio ngari nĩ mũndũ ũyũ endeirio ngiri ta igana
Amugia muno ri mundu ra mwendeirie akimwira atiri handu ha 100 ri ni njokeria 22 ngucokerie ngari yaku ucio akimwira atiri ona ithano ndikienda Uri wendeti ona kenyeria ngina ndikioya Ugaitwa nenderio gakari kau aguthia murango wake ungi ukahinguka Riu na murango ndakihingira jamu-ini Azokire kuirigana ko no irigire agira tu wango kana metwe nyumba ya nguku mundu waku mutuire muvangite mivango nake mundu mwega ndakire na maundu macio manene no ni mundu mugite ni mugutwarana thabari nake ona ni muravangaga uhiki uracemania na jamaa nayo ina nderu cia macarubu ina mbeca itarathira irakwa tigana ucio tigana ngia oka ate mundu acere na mundu oka na kwa mundu ina ciriki yake uragitiga uria we ni ndionete hugwati ni heka iretu ndai nako twathire kumbe ni kandita mundu mukuru kungira wena bia kana utari ari na indo tondu ri mundu mukuru no abiti no ndetiro ne bia riu ndeka mathabu ngiona atiri katu ndiagire oho gicoka riu ri etwa ndetire ndamenya ni njui haria marathie ndona tu message ngimuma thutha aikara thi na ni ngikuhiriria kande kiuria muria kori mwana Gai kwa kila mtu mwenye message anageria karibu sana kwero atia we mwega tukendera tene odo wa gwataniro numu thegio odo wa gucagura kameme na thegio odo wa gutwa kameme ceceni yaku ni gitoka tonya wa bogwe man yes na jabakara unegere mwenjerere kwanyu ni kwega ni kwega muno we mukenu ndakena niki hindira ndiraigua guku ira ujabitie muno gatonya ma Kira imaku ni andu maregocithia na ritwa riaku ego kinyo ngagati irato ciakwa no irererwo njui tunyona zide tunyona zide ni tinie ni ri marahurire thimu ono cio wothe ndina guo na ndacoka o ndaigua go ndirahagira cuma yaku eliko omothe nguguthimagira na ndina bo kugeithia ya hiyo ha guore ruoro aya